Riu thutha wa video ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtrend mũno kũrĩa Samido aronekanire gũkorwo akiumbũra na gũconfirm atĩ Eddie is still his wife. Samido has been trending after this video kũrĩa arakorirwo akĩintroduce Eddie na njĩra ya mwanya mũno. Wa mbere akĩmũtambũra ta kairĩtu mathomaga nako, agĩcoka akĩkahikia na magĩkorwo makĩgĩa twana, na agĩkiuga Edith mũcoki akĩmwĩtania nake, na koguo gĩconfirm atĩ Eddie is still his wife, ũndũ ũrakenereirwo mũno of course. No rĩu Karen Nyamu nĩacokete akaumbũra ũndũ ũngĩ wagegia, na ona nginya gũtiga angĩ marĩa arakaru moco arĩa metĩkĩtie atĩ Eddie has divorced Samido. Nĩũkũririkana ũrĩa Eddie erĩga gũkorwo akĩingĩra nenda-inĩ yake and shared a very long post ĩrĩa yahutirie aingĩ mũno, agĩtarĩria ruo na gĩtangĩko gĩake in her marriage, na gũkorwo agĩkiuga atĩ she is done, she has decided to leave. And afterwards so many people sympathized with her, so many people sided with her, na ona nginya magĩkiuga nĩeka wega kuma kĩhiko-inĩ kĩu, makĩmũsupport mũno na magĩkiuga she deserves happiness now, athiĩ eyethere gĩkeno gĩake as a single woman, ona nginya ahote gũkorwo akĩ-move on. No Karen nĩakorwo akĩmaumbũrĩra atĩ contrary to what they thought, Karen nĩaumbũra atĩ aya erĩ gũtirĩ hĩndĩ marĩ makorwo magĩtigana. Eddie never left Samido, na this has happened. Karen agĩcokanĩria na mũrũmĩrĩri ũmwe wake wakorwo akĩmũria kaĩ thikũ ici akirĩte atĩa kuma rĩrĩa Samido acokanĩrĩra na mũtumia wake, kaĩ ahorerete atĩa. No Karen nĩamũcokeria na kuga atĩ it's high time people believed her. Nĩakorirwo akiuga atĩ aya erĩ matitiganĩte, na atĩ rĩrĩa ageririe kwĩra andũ matitiganĩte, andũ magĩkorwo makĩmũkĩrĩra mũno, agĩkiuga atĩ ona nginya hakuhĩ maumerie, but she was only telling the truth. Na today she has said it again atĩ niliwaambia hawakuwa wamewachana karibu mnimeze, siku moja mtakuja kujua I never lie. Karen agĩki-expose atĩ Eddie and Samido have never parted ways, they have never split, they have never divorced, contrary to what Eddie had shared, na kuga atĩ kĩnyauma kĩhiko-inĩ kĩu. Karen nĩahithũria ũguo tiguo gwathĩire, Eddie never left Samido, na yani matiatiganire. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.